Ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa waki kana nĩkĩo National Infrastructure Fund nĩ kĩgĩna gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio kuma rĩrĩa kĩagwetirwo nĩ President William Ruto mbere ya ndereti ĩthiĩte kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa mawatho matiganĩte kana ndereti ĩyo yarĩrĩirio na thutha ũcio ĩracoka gũkorwo ĩkĩhĩtũkio na gũtuĩka watho. Ndĩrenda tũrore kĩgĩna gĩkĩ kĩrarĩrĩria ũhoro wa kĩ, mbeca cia kĩgĩna gĩkĩ cikuma kũ, gĩkũrũgamĩrĩrwo na njĩra ĩtariĩ atĩa na gĩgũkorwo gĩgĩtabanio harĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ya ũthii wa na mbere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, harĩ kĩondo kĩmwe tũkoragwo nakĩo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kĩondo kĩu gĩtagwo Consolidated Fund. Hau nĩho mbeca ciothe cia thirikari ciĩkĩragwo. Rĩrĩa mbeca iragaywo kũrĩa kaunti-inĩ cirutagwo harĩ kĩondo kĩu. Rĩrĩa thirikari ĩrarĩha mĩcara ĩrutaga harĩ kĩondo kĩu. Rĩrĩa thirikari yakomba ngombo kuma nja ya bũrũri cioingĩra gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya cingĩraga harĩ kĩondo kĩu kĩũĩkaine ta Consolidated Fund. Rĩrĩa magoti monganio, magoti marĩa tũrĩhaga mothe maingĩraga thĩinĩ wa kĩondo kĩu gĩtagwo Consolidated Fund. Rĩu kĩgĩna gĩkĩ kĩa National Infrastructure Fund nĩ kĩondo gĩa kerĩ tũrathondeka kĩrĩa gĩtekũhutania na mbeca iria tũhũthagĩra thĩinĩ wa bajeti. Kĩondo gĩkĩ gĩa kerĩ rĩ nĩkĩo tũrarĩrĩria kana tũratarĩria haha mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere kĩgĩna kĩu gĩtanyĩte kĩondo gĩkĩ gĩa kerĩ nĩkĩo gĩkĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩte kuongerera mũigana wa ciringi trilioni 5 kwa ihinda rĩa mĩaka 10 yũkĩte, na mbeca icio ikũhũthĩka gwaka mĩako ya kĩbũrũri. Ũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩako no nginya ũgwĩte kiugo kĩbũrũri. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo indo iria irakwo rĩ irakwo angĩkorwo nĩ igũkorwo na umithio wa kĩmbeca. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩkũhũthĩka gwakwo na kĩgĩna gĩkĩ, kana nĩ mabarabara, iharo cia ndege, ndemu, indo ta reri, no nginya akorwo nĩ kĩndũ gĩgũcokia mbeca icio. Koguo angĩkorwo kwa mũhiano nĩ kĩharo kĩa ndege, twaka kĩharo kĩa ndege kana twararamie kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, tũkuona mbeca na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kũrĩhagio parking kũrĩa kĩharo kĩa ndege, nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Athii makĩhũthĩra kĩharo kĩu kũrĩ marĩhi marĩa marĩhaga, ndege ĩkĩũmba na kũmbũka harĩ marĩhi marĩa ndege ĩrĩhaga kĩharo kĩrĩa kĩa ndege ĩrĩ. Mbeca icio nĩcio ciũnganagio na nĩyo njĩra ĩrĩa mbeca icio igũcoka. Angĩkorwo nĩ barabara, igũkorwo irĩ barabara cia kũrĩhio, na kũrĩ gĩcunjĩ kĩa andũ mararegana na mũbango ũyũ makoretwo makiuga barabara itiagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrĩhio tondũ ikũhũthĩka nĩ andũ othe. Haya, hena nginya ũhoro wĩgiĩ mĩbango ya gwĩkĩra thitima. Kwa mũhiano, thirikari yugĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩongerera ũciarithia wa thitima nginya megawatt 10,000, twake makĩria ya ndemu 50 nene na nginya ndemu nini makĩria ya 200 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ twatarĩria atĩ maũndũ marĩa mothe megũkorwo makĩhũthĩka harĩ kĩgĩna gĩkĩ kana megwakwo na kĩgĩna gĩkĩ no nginya makorwo makĩrehe mbeca. Okorwo nĩ ta barabara, gũkorwo na marĩhi ma ũhũthĩri wa mbeca icio, nĩ twagĩte ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma ndege, mĩrigo, ũhoro wĩgiĩ parking thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege. Koguo mbeca nĩ iracoka iria igũkorwo ikĩigithio. Ũthondeki wa thitima, thitima twaciarithia thitima nĩ yendagio kũrĩ ahũthĩri, iganda ikahũthĩra thitima na nĩ kũgũra igũraga thitima ĩyo. Koguo naguo ũcio nĩ mũtaratara ũgũkorwo ũgĩcokia mbeca. Koguo na njĩra nguhĩ gũkinya haha tũkinyĩte, mbeca ici cia National Infrastructure Fund itigwaka tũbarabara twa matũra kana maũndũ marĩa mahanĩkaga kũrĩa icagi-inĩ, nĩ cia maũndũ marĩa megũteithia bũrũri ũrĩ wothe. Haya, thirikari rĩ nĩyo ĩkũigithia mbeca cia mbere. Mbeca ici nĩ iria twĩtaga seed capital. Nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ mũndũ wa mbere kũigithia kana kũigĩrĩra mbeca harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa National Infrastructure Fund. Ĩkũruta mbeca kũ? Tondũ thirikari ndĩkĩhũraga biacara. Ĩkũruta mbeca kuma harĩ wendia, either wendia wa kambuni kana shares cia kambuni ciayo. Ta rĩu kambuni ya Safaricom, thirikari nĩ ĩrendirie gĩcunjĩ kĩayo kĩa shares iria ĩrĩ nacio thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Safaricom, na tũrona mũigana wa ciringi bilioni 242 ma kĩndũ. Haya, kambuni ya KPC, Kenya Pipeline, nayo thirikari nĩ ĩronire mũigana wa bilioni kĩndũ 106. Icio nĩcio mbeca iria ikũhũthĩka, na president nĩ augĩte mbeca iria ciothe ikuoneka ciothe igũikio harĩ gĩkabu gĩkĩ tũreta gĩa kerĩ. No ningĩ kambuni ingĩ itiganĩte irĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kana nginya nja ya bũrũri onacio no ciũke cigithie thĩinĩ wa gĩkabu gĩkĩ kĩretwo NIF kana National Infrastructure Fund. Kambuni cia insurance ya marĩhi ma ũkũrũ-inĩ gatagatĩ ga kambuni ingĩ irĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kana nja ya bũrũri no ciũke cigithie. Mũtaratara ũcio ũkũhanĩka na njĩra ĩtariĩ atĩa? Kambuni no yũke ĩigithie kana mũngano wa makambuni moke mauge atĩrĩrĩ, mũrĩ na mũbango wa kwaramia kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, Ithuĩ twĩna bilioni 50 70 bilioni 100 nĩ tũkũigithia na inyuĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 15 20 30 kũringana na ũrĩa mekũiguanĩra kana hekũiguanĩrwo, mũtũcokerie mbeca icio irĩ na marĩhi ma igũrũ. Koguo mũthia arĩa othe mekũigithia megũkorwo na baita kana nĩ mekuona mbeca igũrũ. No hena kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio, ũigithio ũcio kana kĩndũ kĩrĩa kĩraigithio kĩngĩaga gũcokia mbeca icio rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Wa mbere, minister wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ na nginya chairman wa kamĩtĩ ya mĩbango maugĩte ona hangĩkorwo na mũtaratara ũcio kana rĩrĩa ũndũ ta ũcio wahanĩka, gũtirĩ hĩndĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũkerwo ũrĩhe mbeca icio kũringana na ũrĩa matarĩirie, tondũ thirĩ ũcio rĩ ndũgũkorwo ũrĩ wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ririkana tugire kĩgĩna gĩkĩ gĩtirĩ thĩinĩ wa Consolidated Fund, no thirĩ ũcio ũrĩ rungu rwa, kwa mũhiano okorwo nĩ kĩharo kĩa Jomo Kenyatta kĩraramio, koguo ũrũgamĩrĩri kana kĩharo kĩa Jomo Kenyatta nĩkĩo kĩna thirĩ wa mũigithia ũcio, koguo Jomo Kenyatta nĩyo ĩgwĩtio mbeca icio. Mũtaratara hihi ũngĩhũthĩka nĩ angĩkorwo haiguanĩirwo mbeca icokio kwa ihinda rĩa mĩaka 15, hihi mĩaka ĩyo yongererwo ikinya 17 kana nginya 20 nĩgetha mũigithia atigĩrĩrwo mbeca ciake nĩ ciacoka. Tũrore ũhoro wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ. Wa mbere nĩ gũgũkorwo na kanjũ, council, hena kanjũ na hena bodi. No twambĩrĩrie na kanjũ. Kanjũ ĩgũkorwo na amemba 9. Harĩ amemba aya rĩ, hena amemba 3 megũkorwo marĩ maabithaa a thirikari. Wa mbere hena minister wa kĩgĩna no gũkorwo arĩ chairman wa kanjũ ĩno, hena governor wa bengi nene Central Bank of Kenya, onake nĩ egũkorwo arĩ mũmemba, na nĩ hegũkorwo na mũnene wa watho kana AG, onake nĩ egũkorwo arĩ ũmwe wa amemba a kanjũ ĩno kana council. Hena andũ angĩ 6 arĩa marĩ na ũhĩgĩrĩru wa kĩgĩna arĩa megũkorwo makĩamũrwo nĩ president ũrĩa ũgũkorwo kuo kwa ihinda rĩa President William Ruto, na megũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Gũkinya rĩu nĩ gũkoretwo gũkĩũrio ciũria angĩkorwo maabithaa aya wa mbere nĩ a thirikari, wa kerĩ andũ acio angĩ 3 megũkorwo makĩamũrwo thĩinĩ wa kanjũ ĩno rĩ, onao mekwamũrwo nĩ president. Koguo thirikari ĩrĩ kuo ĩna hinya mũingĩ mũno wa kũmenya kana kwamũra arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ. Icio nĩ imwe cia ciũria iria ikoretwo ikĩũrio. Kanjũ ĩno ningĩ nĩ ĩrĩthũrimaga mĩtaratara ya ũigithia. Koguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũigithia kĩharo kĩa ndege, ũhoro wĩgiĩ ũciarithia wa thitima, barabara, kĩ gĩothe, kanjũ ĩno no nginya ĩthiĩ ĩtarĩrie mbunge atĩ ũyũ nĩguo mũtaratara kana mũbango ũrĩa tũrenda gũkorwo tũgĩtabania, na tũkũũtabania na njĩra ĩhana ũna, mwena mũna, na ũgũkorwo ũgĩcokia mbeca cigana ũna. Rungu rwa kanjũ nĩ hegũkorwo na bodi. Bodi ĩno ĩgũkorwo na amemba 4, nao megũkorwo makĩamũrwo kũringana na ũrĩa andũ megũikia ihoya. Mũtaratara ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩhingũrwo, koguo nawe no ũikie ihoya rĩa gũkorwo ũrĩ mũmemba wa bodi ya kĩgĩna gĩkĩ. No no nginya ũgĩkorwo na degree ya kĩgĩna kana degree ya ũbundi kana engineering kana ũkorwo ũrĩ na degree ya watho. Haya, mũndũ akorwo no nginya ũgĩtuĩka memba wa bodi no ũkorwo na ũhĩgĩrĩru wa mĩaka 10 wĩra-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta, na ningĩ mũndũ ndagakorwo ũteti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Itanya rĩa karaini gaka nĩ gũtigĩrĩra ũteti ndũnaingĩrio thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ. Nĩ hegũkorwo na mũrũgamĩrĩri mũnene kana CEO, na rĩu ũcio nĩwe ũrĩtwaraga mathabu ma kĩgĩna kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Haya, itemi rĩa mbunge rĩgũkorwo rĩrĩ rĩrĩkũ? Wa mbere, minister wa kĩgĩna nĩwe ũrĩtemanagia mbunge mũtaratara wa maũndũ marĩa mothe megũkorwo magĩtabanio. Tũrenda kwaramia kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gĩkũhũthĩra mbeca cigana ũna, tũkuona mbeca cigana ũna. Ambunge kwa ihinda rĩa thikũ 90 kana mĩeri 3 rĩ, mahĩtũkie, maregane kana mongerere maũndũ mangĩ kana macenjie mũbango ũrĩa ũrehetwo nĩ minister wa kĩgĩna. Koguo mbunge ĩna itemi rĩnene mũno harĩ mũbango ũyũ. Haya, tũkĩrĩkĩrĩria, mũndũ wa ungumania kĩgĩna gĩkĩ rĩ, arĩrĩhaga mbeca iria ciaungumanio maita 2 ma mbeca iria ciaungumio. Makĩria ũguo mũndũ ũcio nĩ wahũrwo faini ya ciringi mirioni 10 kana kĩoho kĩa mĩaka 5 kana cierĩ kũringana na ũici wa mbeca icio ũrĩa ũhana. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthũrimwo. Gĩgũthũrimwo nĩ mbunge, tondũ ririkana minister nĩ arĩthiaga kũrĩa mbunge agatarĩria mũtaratara kana mũbango ũrĩa ũgũtabanio okorwo nĩ barabara, kĩrĩa gĩothe kĩrakwo, ambunge makoria ciũria. Na ũmenye mũmbunge nĩwe ũkũrũgamĩrĩire tondũ we nĩwe wamũthurire. No ningĩ ona agĩkũrũgamagĩrĩra rĩ, mbunge gatiba yugĩte kũhĩtũkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatiba gĩa 18 1B atĩ mũingĩ no nginya ũkuruhanio mbunge ĩgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wayo. Ũguo nĩ kuonania rĩrĩa mũtaratara ũyũ wothe ũgathiĩ kũrĩa mbunge, Mũingĩ we no nginya ũgakorwo ũkĩheana mawoni maku, kana barabara na nĩ ũkwenda yakwo, kana hihi kĩndũ kĩna nĩ ũkenda gĩakwo, ndemu na nĩ ũkenda yakwo, kĩgĩna gĩkĩ gĩtananjia kũruta wĩra wakĩo. Ningĩ makĩria ũguo nĩ kĩrĩthũrimagwo nĩ mũhũthĩri wa mathabu ma mbeca cia thirikari, Auditor General. Ena itemi inene harĩ gũtigĩrĩra mbeca iria ciakorwo ikĩigithio nĩ ciahũthĩka ta ũrĩa mũtaratara ũcio wathĩrĩirwo kana ũtarĩirio. No hena maũndũ merĩ makoragwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya: hena kuga na hena gwĩka, na hena maũndũ ũrĩa mandĩkagwo maratathi-inĩ harĩa tugaga on paper, no ningĩ maũndũ macio mamwe mamo makaga kũhanĩka. Koguo ũguo nĩguo kĩgĩna kĩu gĩikaire. Nĩ twatarĩria maya marĩ karatathi-inĩ na nĩ matuĩkĩte watho. Rĩu reke tweterere tuone kana kũrĩa maũndũ nĩ megũtabanio ta ũrĩa twatarĩria haha. Tũikĩrie rĩu mũtaũkĩrwo na twacokererie tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Na tũgĩcokereria, aikaria Nyakĩo Kĩnangobu gũkaya kuma